Mudo gwetwo Sami Moraya. Oh yes. Rwimbo rwitagwo I Miss You. Na ndaigua aigageithirio Mwaura wa Itiki. Mwaura wa Itiki onake ni mwenda zake. Yes. Acoka ndaigua Makibi James. Nake no mwenda zake. Rwimbo-inĩ rũu nake no mwenda zake. Safi basi. Haya ni no homa. Ndaurĩirwo Murang'a. Pole sana. Ndaurĩirwo Murang'a. Kundu kuu ni kuraura mbura nene. Kuu tiga gukwatirwa tukeraura hwaini. Niguo. Kuu ni raura muthenya mugima. Itegukia. Niguo. Ni raura. Ndaina kumihute na ngirongogeithie muno ni andu aku. Ndageithika muno. Acoka ndoka Murang'a ngikora mundu witagwo Ithaka wa Jane. Njira ngugeithio nake. Haria Makavire. Ndamba tahu ningi rugongo ri. Ndigugikora gatutura nake hau. Haria no class. Mena mundu gwitwo Ngaru ya Junior. Ndugukiona. Yes. Tugukiakurirwo niki. Ni mukurirwo. Andu acio ndaigo wa gweta wacemanirie nao ri. Ungika utari na kaundu wina ko ri. Ta kahoma ri. Niguo. Ndi kuga ndo ahuthirire ihinda riria mwacemanirie nao wega. Niguo riu ndugukiona. That's the reason why. No mbura ni yurite na mbura ni rathi na mbere ithandanite. Na igacungiriria hathara nene muno makiria. Uguo igwite na kuria mena kundu gwitagwo Mai Mahiu. Maundu maria mamakorete. Right now turari horo wa Miota 71. Ndaigo ni 75. 75 as you are speaking. 75. Ndio gukiona. Ni hathara nene muno makiria. Na he mundu uragenirie muno aranjirire arathire Baruko ni gucuthia uria mbura yurite arona ngui ithatu cia hura kona itwaritwo ni mai taki mai uria marathie ri matingitigia ngui magaithari ndangata guthambira na current iyo magaithari ri oni cia hura kona itwaritwo gutwaro tondu mai macio marakorwo na intensity nene muno na mbura no kuratuika no guthie na mbere yurite na no kirakigwa ria hihi me kundu kwina matuika taru kuria mena ya Murang'a kuria kuina mireire muno andu cio ndu mekwenda memenyerere mundu erore muno tondu ni raithi muno gute muoyo mai matire itheru maji na mchezo mai matire itheru na mbura yo ni nene ndakora mbura yo ni nene na ndi raura ona riu ona tha ici ni raura uku town no iraura yurite kundu kuingi muno na tha ici kwambirio mathaini ma thaa kenda ri kwina kundu kuingi muno rathi na mbere yurite no riu ndurabata ni kwimenyerera ningi tugake pole aria othe mahutitio na njira imwe kana ingi ni mbura eno twikihoka ati ni intensity ni kunyihanyiha tondu damu ciothe ni ndathikire ndigwa damu ciothe ni njihu ati ni ciunite damu ciothe ni ciunite exactly riu mai ni guikuruka maikurukite na nikio ona thirikari ni irakire kiuga andu aria mena kuria kianda-ini kundu muramenya mai macio no mamukore ri ona ni kava mwambe mugithame niguo by the way tondu riu maundu maria turaigua ri ni undu wa kiha muno ukiona amiri andu ikirutwo ndoro-ini kuria mwena wa Mai Mahiu poleni sana ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi ningetwo Man Simon nina ningetwo kata tuoka kuhomoka na ni Monday ya tariki 29 riria thirikari iturokaire kiroko kwira ciana icia thugithuku ni mwene guthiite ona mama travalite utuku thirikari nayo ri Munocio gwetwo Macogu ni aritu undu tutathia mwana yaheirwo gateka una ndimenya nake mutongoria wa bũrũri ndonaga kamurutire gaka kawira kena ati tondu ngira andu thaa mũgwanja cio tuku na andu othe ngirathikiriirie na feelings nginya guku social media guothe the last for the whole week ewe rathirire andu othe maraugaga atiriri tugucokia ciana kuhana oithi ciana cukuru ya berugamio nginya mĩiyĩro ĩno ya bethire ni araiguire utuku araiguire utuku kwe kundu niguo nginya ona andu kundu kuretwo gicagida igua andu matindo muthi makiria irio cia sare tondu thukuru ni rekete atia ni kubangite uria ciana ikuria ni kurugite ucoke rugirwo ti wiki ino ni ri engi tariki 6 na ndi utuku hindi yo niguo rero thaa mugwa yumire thaa mugwanja sakio sawa atera thirikari iraruta wira uria kwagiriire inafanya kazi venye inastahili I'm telling you.